Nitwakugeithia muno mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga na ngeithi cia wendo wa Ngai guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na moto itu ithuĩ tugathagĩrĩria Ngai tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo ahana mundu wa thi na guku mitambo-ini ya nikio kiigaga nikuo tukona kihoto kia ati no nginya Ngai agathĩrĩrio ukiendaga no tekwenda no nginya ugathĩrĩrie Ngai ona ũngĩtua rĩu we rĩu ti rĩu nĩ ũnogetio nĩ Ngai mũno ndagĩka ya mũico we no ũkauga Ngai tondũ nĩ kĩhoto kĩa atĩ no nginya agathĩrĩrio atũmaga kure agatũma kore agatũma kũhũtwo atũmaga kũhũnwo atũmaga kũgĩe bũthi na nĩ ũtũmaga gũtũrwo muoyo na agatũma gũkuo nĩkĩo tugaga gũkũ thĩ kwaraga riũa ona kũ igũrũ matu-inĩ tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga Ngai ũcio we wiki wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu. Ngai witũ akũrathime mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya nikio kiigaga nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana nawe mwaka ũyũ wothe ũrĩa wothe mũtũ subscribe-agĩra Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tũkenaga nĩ ũndũ ũcio ũrĩa mũtũshare-agĩra video citũ ũrĩa mũtũhihinyagĩra ngengere ĩyo ya notification bell Ngai witũ amũrathime mũno mũno na nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kĩrathimo nĩ ndacererwo nĩ mũthuri mũrata wakwa no nĩ mũgeni gĩikaro gĩkĩ no na kũu ũtungata-inĩ nĩ mũrata wakwa na hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akĩenda gũka mĩtambo-inĩ ngĩkĩmwĩra karibu na tondũ mũthenya nĩ wonekire nĩgetha oke nĩwe ũyũ ngwendaga kũgeithie akwĩre marĩtwa make wona arĩkia gũkũgeithia na akwĩre marĩtwa make hau hangĩ nĩ ngũkuonera tũgwĩka mũtungatĩri karibu sana. Yes ni wega muno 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 makiria niguo na ni ndiragatha Ngai muno mundu wa Ngai amen ni thine wa mitambo eno ni ngufuataga muno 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 niguo na ngarathimo muno ni ndungata cia Ngai iria ikoro ikiruta mawira na mawira ma Ngai guku niguo na ngwira ati ni urutaga wira munene muno kinyagira andu aingi muno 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 niguo kuitukira mitambo eno ri andu aingi manateithika niguo aria ngoro cia irathi kuu makagĩa na mathina ma maundu mianya Ngai akamateithia thengio uguo mugambo uyu ni mwega ona ni urathimite ngoro yakwa amen riu ni muthikiriria witu o to uguo muthuri mundu wa Ngai hoiga ni ati ndi mugeni mitambo-ini no ndikire mugeni na kiurata na kuonania na maundu mangi ta macio yes na maritwa makwa njitagwo Joseph Mwiti Joseph Mwiti baba etagwo Kirimania kana Ntukirimania ndi mumiru no wega tutwarania ukahora na mwiroreri Joseph Mwiti Mwiti to no nginya mwiroreri no ariuria ritwa riu ni ririku na mutungatĩri ni agĩtwĩra nĩ mũmĩrũ Mũkirimania Tukirimania kana Kirimania riu ndio ritwa ria baba ria muciari ura wanjiarire riu nie njiarirwo kundu gwitagwo Meru Central ni akuye muno na kwa muthuri wari mwana siasa witu etagwo Kirito wa Murungi Kirito riu kuu nikuo njiarĩirwo na kuu nikuo riu ndereirwo unini waku wothe wanake niguo no nigucoka ngwĩra thabarĩ ndanathie kiasi niguo tondũ mũndũ agaga thabarĩ mũndũ agĩkinya mĩaka ĩrĩa nginyĩte niguo nĩ Ngai atwaraga mũndũ thabarĩ nene mũno niguo ũndũ ũngĩ nĩ atĩ niĩ ndutaga wĩra na kanitha wĩtagwo Dominion Church of Christ niĩ nĩ niĩ mwambĩrĩria wa kanitha ũcio kuma kĩanjĩrĩria I'm the founder na nĩ kanitha wĩna branch rĩu 8 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na ningĩ ũgakorwo wĩna branch ĩmwe kũrĩa South Africa na branch ĩyo kũu South Africa
na riu Nairobi ni ndindiranjia branch niguo ngwenda gutua riu itwike headquarter niguo ona ni yanjitie niguo already riu twina githomo kia Sunday yathiraniro tukoretwo twina service ito ya keri Sunday ya keri batwanjiriria githomo kiu niguo na Ngai ni mwega no njikira ciugo cia kuhinya njuge uhoro wa kuruta wira wa Ngai kana utungata wa Ngai ucio no wa muro ni koraga ringi ni andu ingi muno manatiga mawira manene ma mishara minene nginya andu makona ta thuka mutwe kana arata ake makona ta thuka mutwe atiga wira munene anjia guthi gutungata na wira wa Ngai ni uri marihi oguo mwirori wa mitambo yani kio kiigana no akigua mutungatiri etagwo Joseph Mwiti no akuria Meru na niwe mwambiriria wa kanitha ya Dominion Church of Christ na nikwenda nyambe ngwire ati mutungatiri ni ariukaga tondu ni ari uhoro mwega aheanaga na nikio ndironire ni wega okage guku nigetha tukagaya na uhoro ucio riu Meru waumire atia kana gwathire atia riu ri undu wa mbere ni ati ni uraigua ndaria Gikuyu onoko ndajiririe kwaria Gikuyu ni ndendete muno Gikuyu no mbere piu ni ati ndiamenyete ona ningagea na oro wa gutonya Gikuyu-ini na no nindaiguaga Gikuyu kiri kiega na njugi ati portion nene ya Meru mwena especially mwena wa south mwena wa southern part of Meru kura gwitagwo Tharaka Nithi county ya Tharaka Nithi yothe ona magithoma kirikaniro mathoma ya Gikuyu tondu riu ara mamahunjiirie muno ara mari iroro wa mwega ku mari kanitha uyu wa PCA Presbyterian na riu mahuthagira o mandiko maya ma Gikuyu-ini no riu gwitu riu kura jerirwo Central Meru ni kuri mandiko ni ku Biblia ya Kimeru Kimeru kenyewe no ni riu ri ndaumire gwitu mucie ngwiciria ni mwaka-ini wa 86 ndoimire riu Meru ndoimire Meru nie ndari na undu mwari muritu muno ni ndari na ngoma ya asira kurakara ndari na murakari ndari na marakara na ndarakaragira maundu macio thini macio maundu mamwe maranga yana ngura era wanaigua ati Ngai ni okire ru akingura ku mundu-ini icio completely ukihera riu ngikurwo na mirito riu ngiatoborire riu ni ndari murakari mono ndari murakari mono riu ni ndi thukuru kwanjiriria riu mainda maguthie thukuru riu ntoni ni lasibo ni gwitu ni kwa na sister itwara makiri mbere acio mbere yakwa kidogo mari akuru anini hari nie na ndona gata mari mendetwo muno ni aciari na tondu riu nani ndakiri munini ndari mwendo ndiamenyaga no ndwamenyaga no ni ndonaga ringi maundu mara my sisters marekero magithie thukuru ri tita makwa niguo nani ndiakinyite kumenyaga ati ni airitu mwana wa muiritu na wakai yes riu ndaigua gata ndi mumene riu ngigia na oroci wa kuigua ni murakaru ngaigua ndakarite na riu resort yakwa ya kuma mucii ndoimire mucii ni kurakara ndakaritwo ni muthe ngigwa riu ni andakaria piu girakara na ngima mucii na ndaumire mucii ngithie bururi wa Gikuyu-ini miaka 8 years 8 good years itani ndacoka mucii oigage tondu utiakire na communication ni njaga mundu ucio no nginya ko ni akuire ni ndakuire muthenya wakwa gucoka mucii ri ndacokire mucii mundu wa Ngai Kamburi mami anyonire ogwa na thuburi yari nayo akirekia thuburia maguru makirema kwirugamia tondu nderigiriire aturaga na wirigiro toni mwana wake wa muico no ni aturaga oyaga Ngai ati no ngekate no gacoka riu ni rauma mucii ndathire na nyuki ndathie na nyuki ngigeria gucaria wira ningi na kuki ngiona wira wa mukawa rocio wa mukawa riu twakirutaga riu tuko twakomaga ku mukawa na kina kwa ina mathina maingi muno makirwo na no ronga yacokire kuwega cira ga guthie riu na mwena ngithie kundu gwitagwo na Rumoro ngiuma na Rumoro riu ningi ngiuka kundu gwitagwo Karatina Karatina mainda marandari
Karatina ratonyire Karatina toni kujikarite Nyiri Karatina irio ya Karatina irio yothe na guka mwene wa Kirinyaga guku gwitagwo Kiangai Kirinyaga kuu guothe kundu gwitagwo Ndima Kiaruiyu iri ici ciothe akina Karura na Iwagi na Kagoci kuu guothe ni kundu njui toni ku ni njikarite muno na ngwira undu umwe no tabu wandeithirie muno na nikio nyendete Gikuyu na ngenda ha Gikuyu no korwo ithu turi andu akirima turi andu amwe turi hage mari twi kindu kimwe ona gwakinya maundu riu tuturite na maundu ma siasa ithu turi andu amiru tuturaga turi thutha wa Gikuyu tukama supportaga ni ndirikanaga ona mainda mara kwari na crutches kile kwa na Karachi Rift Valley kwari ngwishia kwari 207 kwa na oro wa haro na kuwa tukigwa Gikuyu gitu andu itu ni maroragwo na kuu miru ni maumagarite meharirie mani na kuu na gukionekana ndi kuonekanaga ni gugucoka kunyintane tondu wa wendo wa kuona ati ni twendete Gikuyu riu ni ngoro yakwa ni endete Gikuyu muno tondu ni ndahonokire ndi Gikuyu na Ngai anjitire ndi bururi-ini wa Gikuyu uguo ni ati riria ndari Karatina irio ya Karatina na ngicariria oro wa kuruta mawira na kugia na oro kuni ura ngiota kwiiga to riu ni nyumire mucii ndi nja ya gwitu gukutire maitu gukwana uguo riu nginya giakorirwo riu ngingikati ngiria kunyintana niguo ngie na oro wa kugia na foundation ya kuruta wira na gukorwo eno ndulireka ndagire na arata mari kuo tukamenyana no muthenya umwe ni ati ndagire na murata wa ndwarire kanitha na ni tondu ndari mwendi wa kuhura indo ici cia equipment ni nderutire kidogo ngiruta oro wa ngita ngiruta oro wa keyboard ni undu ucio niguo andwarire kanitha-ini wa PCA ni tuthiete round Mount Kenya mundu wa Ngai tugicangira kanitha niguo kanitha ugie na indo tugathie thiko ithatu guthie na baithikiri round Mount Kenya tugathiururuka ni ondonire riu kuu twathire thiko ici ithatu twahinjite ukahinja mwiru ugathira nyama igathira mwiru ukahinja ugatuika ni uria muthire ni tondu wa thabari yo tondu yakiri thabari ya guthie na kunoga kunene muno na nginya twangiakirikirie to sponsor ma to sponsor niguo meke ati mari andu mendaga turikie undu ucio na njira njega riu ni ndahonokire Gikuyu undu ucio niguo ngwendete kuga na ngiminyana na mwathani riu ndi Gikuyu niguo ndi kanitha-ini wa PCA na no rio ndanjiririe oro wa kwenda kuigua ati no nyende kuhunjia uguo ngicoka gwitu riu muciiri thutha wa miaka iyo ndariari ni ati ndacokire ndi mundu mugaruruku mundu mwega na mundu mwitikia na mwitigiri Ngai na ndina oro ucio wa kuigua ati to ndakuritio muno ndi thini wa kanisa wa PCA ndakuritio muno kiroho ngigua ati riu no nyende utungatira Ngai yes riu wacoka mathi arekia thaburia nyonari tondu ndakorire ningi akire na kuria thutha na thaburia ni agithambagia na riu ngiuka ngihingura kangiti ga gwitu kwina main gate yari hingure itonya riu ngihingura gate ya gwitu riu mami kwiyugura uguo ri ndakiririre muno harire muno angumatani riu akinyinta kirira muno akijira anjetaga mutano cia ni kuga atiriri muru wa brother ni muru wa nyina ndi muru wa nyina riu watwitwo muru wa nyina riu ndatwitwo muru wa nyina nona riu akinyinta uguo akirira Ngai ndi wega gicokeria Ngai ngatho ni gikeno kire hakenete ni kunyona tondu nata ni ari agivite hap to miakiro ni mingi muno na ngikorwo the mena hinya matiakiri na thina muriona ati agikena muno ni kunyona na riu ningi riu ngianjirire riu mutaratara wa kwanjiria maundu ma mucii muciari riu agithiona ni ari na mugunda wa macani akindiniria macani akijera macani maku kwenda kunyinto tondu no ni munini ndo yangi othe ni akuru ngine mawire ni mao na maundu mangita macio na riu aciari meho riu aciari yakwa ni makuire nta miaka 20 na kindu ni makehurukio horo
na riu ndi last bona miaka yakwa ni ura ni ndrona ni ndrona ni gwadi naka uni ona ndokire na njira ya kiama kia Ngai guciarwo riu tondu riu ni kwa na distance ya gatagati ya kindu miaka ena ari ure munini riu urathi kufuata riu na ni family andu anana riu ni ndokire ule mundu okaga riu na njira ya Ngai ni Ngai na gatekwirigirira ni Ngai riu ni Ngai wake ni mwana wa kirathimo na no ni ndahonokire wa mbere muci ucio iyo na no ni hunjiritie ciange othe hakire na gitumi gio ciaro Ngai ni mwega nigetha ciana cianyu cithare riu wacoka mucii waikarire mucii hinda rigana atia ndacoka mucii ni ndacokire ngiikara mucii kindu miaka itekura miaka 7 niguo riu njoke nyumagaruke njuke mucii wa Nairobi no na hote kwajiria guthie maburi manja na ningiona guthiathia niguo ni tondu wa kuja kiugo kia Ngai niguo Ngai ni akicokete akae murigo wa wira wake niguo undu ucio ni uhoro mwega muno mwathani arogocwo amina riu gukimenya gikuyu ni kindu gia bata na ona to gikuyu ni ukoraga kuri andu moi ruga nyingi inema ano yona kumenya ruga ya mundu uri ungi tiga ni ringi twendaga kuingiria bara ri no kabira ri andu mari amwe no gakoraga ringi andu ni marenda kuingiria bara rumena o rumena ruria rutagirire nema mundu wa Ngai undu ucio ni mwega muno amina kwiragwo ngari itari namba ya muici na no wega andu mambite kwamba gwika introduction nigetha erori makamenya mugeni uria twi nake muthenya wa umuthi nema na gutiri kindu kiega riria Ngai arathi agituheaga aheani ohoro uria mwega wa mwathani aingi o muthenya guku mitambo-ini na ni njugaga guku kaingi muno ona ungikorwo wi hau no wende ugakuheana uhoro ucio mwega na ni uheanaga uhoro mwega wa mwathani Jesu we uka wikarire haha ungikorwo we ni wi muheani wa kirira kiega kia Ngai uka angikorwo we wi mutarani uka na gutiramakania kana wi muthuri kana wi mutumia amina kana wi mwanake kana wi muiritu tatu we niwe uhetwo horo ucio ni Ngai no umenye ungiikara naguo niwe ukuria so ni wega uke ha wajie kuheana tene ni tene ni manangi ikara naguo ndungimuteithia no ri wange witrura mbere ya nduri yes kwe mundu Ngai akugutithia na acoke ateithike na agie na njira nene ya guteithika eni otherwise karibu sana Mwathani arogocwo wigue wi mucie na undu ucio watutariria ni mwega amina riu ndi umuthi wagiturehera ki riu ni eri mostly njuge Ngai yae murigo wa wira wa keri na ndagia na mwito wa murigo wa wira wa Ngai ri ikaburi ni ingurite makanitha uguo mwito wakwa ri ni ngoretwo ndi na wira wa apostolic ndathi Ngai ngura kanitha ngatiri ni muhunjia na ngaiga doctrine njega uria gutegucoka kugia na tumaundu ni njikaraga taru ni njikarite kanitha uria wa final ngiuka Nairobi riu ni establish ndera ku establish maida maya ri ni kanitha wa Mombatha kuria Likoni ni kundu kwa andu metagwo Wandigo na ni ithiramu muno makoragwo matukanite kuria muno no Ngai ni aheire breakthrough nene muno ngithie ku tondu wa kindu gitagwo deliverance na guteithia andu maundu-ini ma families Ngai ni ahetagi power kinene muno gya gucokaniria families na ni tukaria muno maundu makonie family ni tondu family niyo kiambiriria kia maundu mothe ithuothe tumaga thiini wa family no ni tugucoka tucoke oro-ini ucio riu ngwendaga kuga ati Ngai ae undu ucio ri ingura makanitha na ngaseti na whatever ngatiga ndaka pastor na ngamucoka nga ni mwana njiarite ngona ni mwega na akarugamia wira Ngai ndicoka guthiruka ningi kurora no hamwe no ndu ucio ni atiriri ni njiguite riu ngie na oro wa ku establish andu hega ona makiria joke tondi na murigo munene muno wa family thondeke counseling center counseling center irega kora were ya go cancel families irega gukorwa ati ni urona ni nyiki aria mundu takaburi na mujonge na mundu uri onge Ngai ateithitio ro icio wa family magokaga
magakora andu ni maroka andu acio mena mathina ma families maroka makagia na mahoya na ninge makagia noro wa guteithio toto maundu tumwe tura tutumaga wone families igithuka kambuni ni atiriri ni tumaundu tumwe tunini muno tutari bata na andu aingi mana ta opportunity magata families mukambuni kukena thina na reke ngwire kambuni umuthi uturaria na weri gutiri hindi ngikwanagia single mothers na single men Tariu fathers umuthi utwe nawe lengi muno nundu ucio ni undu ina painful muno na andu ingire ara maumaga thini wa family aingi ao mundu angiuri thutha wa miaka ina itano no igaga atiriri kaba ingi acoki anyiria gukura haki kaba ingi ngikoretwo ndi na family kaba ingi koretwo ndina mutumia ucio kaba ingi koretwo ndina muthuri ucio ni ari muthuri uthiaga akaingata mutumia wake wa mbere agacoka akaikia atumia ngi atandatu magithiaga ni ari maundu maingi muno tugucoka turani ni yes managia atia kagatia undu ucio ungiteithika atia ni ari mutumia umaga gwake agatura kwanga agathiururukaga akagia na mathina maingi muno na kuuja eciritie ni freedom athie gucaria agacoka akona atiriri mainda make magukura na gucokanira akiri na kuigwa na muginagi marireri akonaga mundu roniri na mundu tari na mwiyoko akeriraga family yakwa ni mwenye ndathukirie riu nieri reke ngwire aranga yaheire murigo wa family ara murigo okire wa family uguka thiine wakwa no ni ngai wahoreire reke ngwire kamburi maundu mamwe twitukagira ni njui na maundu wanaitukira we mwenyewe maundu wanaitukira mama maybe ona utangiota kwirana no niguo ngai agukinyi hau agukinyitie na we tuike uteithio wa andu aingi thiini wa thino ya thiini wa burudi witu wa Kenya na thisia njana burudi na njari ni ati ni kurugwo ni ari undu warugirwo ni ngai na kurugwo kumwe warugirwo ni ngai gutiari kwega Asha kundu kumwe wahitukiirio kwari kuritu kuru muno na kuritu wahitukiirio kwari kundu no riu no nginyongi ahitukiirio ku niguo ugie kwea uye wega uibe bizu uye uke wega niguo riu ucoke utuike ndungata ya undu ucio riu niguo ngai akanjikira undu ucio ri wa families ri nyari ki undu giakikire kiari kiuru muno na gitiari kiega thiini wa muturire wakwa niguo undu ucio gaciaro tondu riu amwe na kuhunjia amwe na kwena crusades na ki ona kuonoka ni ari murigo muna ure wiguaga ino ni omwito ure ngai yekirite wi wa mbere uyu ni wundu uyu na ni nyonete wina maciara manene mono riu ri ni ati ni ndagire na kijirida ya kuikania ndi mucii riu ndakwera ndi mucii miru ngikinya mainda ma kuikania na ngigwa riu ni ngioya ngai muno ni ngugia na oro waku ngia na mutumia tondu wa guikara njari ndona atandi mucerere niguo riu ningi ndiranda giciririo uguo ri mundu agithiaga ndi kwari na iritu twathia na okuunjia kiki shonko nanga kirora ndo andara igwa riu ndaigwa ni harora ura mundu araga ndataragwo ni na ujia aramakiriru iguru yakwa tonda na spiritual fathers ni mandiraga mainda ma kuikania na ngoria kiuria kuikania ri mundu aroraga kini kiki quality issue na whatever riu ngai ni andeithire ngicagura muiritu ndendete muno wari muthaka tariwa mwega muthaka muno wari murayu mutune mwega one kura biru no akimenya riu maundu manene riu hana ni muno kubwitigiri ngai mundu raoya karira ageta iguru kona iguru ya haruka niguo yona riu hahari na niho mujiari niho yaki riu aki tukimenyana wega riu twamenyana ati kumenyana turamenyana riu ngi-introduce riu undu ucio utwara riu hau ti muthenya umwe tukinywa tugithi gutiari kawa mainda macio ri ni gacai soda ona soda tarino soda ya tarino yaumaga ciringi soda ya tarino yaumaga ciringi na mang'otore meri wewe watane ona wenda igua riu ri orocio ni atiriri ni ndacokire riu tukigia ndugu na njira ngui tukigia ndugu na gutuika riu ni tukugia na uiki na tukianjirie muvango wa uiki riu mbae mbati mzuri
muthuri ucio ri ni ndio ni ngai anyitani na Gikuyu na njira ya fani muno ithetagwo Mbogoro Mbogoro ari mu Gikuyu wokite akagura mugunda Miru akaikara Miru na the funny thing ari murata wa my father na ndioi ni ndiamenyaga riu ari murata wa my father marutaga wira na my father kwa muthungu riu ni muiritu wake ndona ni urona ni tondu ringi nona maundu marandu mathia mageka na urata naki ungithii wike wega ri ringi turamenya wahota mwana waku karia niguo very true mwana waku na matuaini no magacemania ekiundu kwira wohoti gucara uri kamsa yes riu ni ati ngimenya riu muiritu ucio na tukimenya no ucio ngithie na ngiracia na kuracia kuria ndaracirie mainda macio ndaracitie mbeca nyingi muno to ndaracitie 50,000 by that time mainda macio raigua ni mbeca nyingi muno 90 ha 90 mainda macio raigua ciari mbeca nyingi muno riu ngiracia ciataritwo na kila gutara wa maundu makina ndana na nginya gutwara mburi kawaida gutiri tradition ya Gikuyu ni ndokira kumenya na ituri ni kindu kimwe gutiri tofauti ona ni wa kugura na ki atiri tofauti ni kindu kimwe riu thutha wa undu ucio ni atiriri ni twacokire tugika pre wedding tori ndari ndonjoikaine muno ona town itu ya Miru town no oikaine to witori kuma Miru town kilomita nini muno ndoikaine wega tondo wa kujia riu andu ingine manyendete na ni mokire pre wedding tugika pre wedding tukiona 300,000 hindi yo ne ta milioni 3 turari wedding ndio toka pre wedding tukiona mbea cia kuigana tukiona wedding ora ru wedding ngiranga ine wega wedding ino ni guikara ikare wega muno na maundu moke wega na riu ikanie riu ciari kindu kiega ta mundu wa ngai na ngai riu ni ani kindathimite riu ri oiki utigaritie thiku 8 thiku cigana 8 okay au mbere ndambite ngwanjiria kuona ni kwagia na tofauti taramenya ngicira ne phobia ngicira ne phobia yariri ukia keikio ri ni gwakoragwo hana ringi ni agia na phobia ntondo wa gutiga na oro wa gutiga muci guku ni mutamacio uri witu ni ona muthenya wa ikio kona muiki ni ararira kira muriria ni atiriri ni atiga andu wao ri wa muci undu tocio yakona reality muthenya woikia kona reality ungiciro rucio niguo akiriki wa penaga no gutiari guo mundu wa ngai gutiari guo riu ri ni ati gicoka ngiona ngina ni acinjitie ngina riu ni acinjitie na ndakunyona nyina iyo na guka mucio ndakenagirwo ri gutiri gukenerwo ko ndakenerwo ena thina timu iri ucio muthenya umwe tumiki the story short ni anjitire akinjira atiriri akinjira ni akiriraga twanjiria akiriraga ni direndo oiki ndeka atia kari ngoma ndoigua ni direndo iki ndio ri ngoma ni ngai agikuthara ngai yerire muunji omwe wari munabii wetagwo Hosea akina kuikania akina nenda kuikania ni muiki anda kuikia ri amwirire we rira hoire ngai amwe muiki amwe mutumia ri amwirire riu oguthie riri ni ngukuonia kuria oguthie ngai akimutwara na roho nona koinange hau ka kuria marugamaga agiceri iraya akimura no cio mweru mucio wina nguo iwana tera cio winjaga tera thirita eta gitamba kya thirire ucio no mutumia waku ucio ni mutumia waku wikate riu nake no ali ugithie kwaria nake rucio riu ni biashara-ini mutirathi kwaria oro uguo ni umugure umutware niguo riu ucoke wiki atia uthi umutariri no ure kuoguo ri ni mundu wa ngai ta imagine ni muujia ni munabii ara makorwo mari andu atheru meigite riu ri hathi nake finally ri ni amuigire mucii o akiguaga ngoro yake ni nditu hathi maoya kirima-ina giukari agicoka akorire ndari kuo ni agorirwo ni wira uria agekaga ni acokire wira-ini wake ni athire na mundu rume ungi ngai akiuga kira ngai ndiona mutumia muci akimwira mutumia ndari ha kwa mundu rume ni mundu rume ni kuria arite na we mbeca kiasi fulani uthio nao mugure umucokie ngai akiuga ni wolo akigura ngai atrama akwa ni nduraga mona ndaigo guo na ni ngai ni ndungata yake aramwira no kira giothe giatumaga kamburi ni kiongwirire ati tuitukairio maundu maritu maguta maya orona meka miujiza tongeina bagira muno na miujiza maguta maya meka maundu manene ri maimaga haraiu
Euri finally ni ati aserirwo atiriri ni ngai oririo raigwa ati athiete rukugira mutumia uraigwa ati akiwonde watangirwa mundu ini kuraigwa huru ngai akimwira no uraigwa ugo niguo njiguaga ndira Israeli maragoca ngai ingi ndira Israeli marambararia ngai cabia nano ugo uraigwa riu ngai undu ucio wothe ngai aratwarithia mundu uyu ri endaga aigwe uria ngai araigwa niguo atwa kwira andu horo hamere hawana ta ngai aigwete uguo ngai aiguaga niko tugeragerio maundu maritu mundu wa ngai maundu maritu tugeregerio ntondu wocio riu nani iri ngure kirio wa oiki akiuga ndekwenda uhoro no oiki riu ni utigaritie thiko nini riu ngirigwa atiriri ngimandu ni serious ngona ta itheru gicoka ngimenya atiri kwa kiri Syria ari serious completely riu ni amwite gutiri oiki ngibara riu ni anjiri atiriri nguthie kwira aciari atia niki nguthie kwira kanitha niki gikikire uroyo undu ucio ukitweka confusion nene muno thini wa muturire wakwa na ngai ni ahete kiroto ngai ni aragia mbere ni apuri kae kiroto no ngakemea kiroto kiu muno na ngoyone kia ngoma kiroto ma gitiri na hinya giti undu ucio no undu tocio uketondu tocio riu finally na njira ngui kamburire nie ngiuma mucio ucio tondu na ngina ndamwitire muthenda oi ndetirwo na ngina kiuga aca riu oro ucio ni muthiru tondu konra kwenda ni agarukite mwe time angaki mauta macio ngino kari gwituri ndainokire kambui ngituka gwitu ngiti itekomenya ngirie 2 kilometers ngikinya ndo ari factory ya kahawa riu ni ndarorire uguo ngiona ini tukire muci gutukanirwo riu ni gutukanirwo igicoka riu na njira ngui ndacokire guikara ona ura wanyimagiria ni baba na muciari wako wa kiroho nyokaga ria makikaga ati makanyumiriria undu tocio no riu ura kwari atiriri ni ari mundu omite murimo aturaga murimo ari murata kuria mundu uyu muiritu aikite mwari wa ng'ina ura mukuru aikiteri kiteri ni kwari na mundu murata wa mundu wa ikitie sister yake akiuma murimo akiuka kiuga ri ena mieri 3 aheto ya kuikania riu tonda kiwi guku riu na menya wega ri akira muthuri amucaririe muiki agicari hoyo muthuri akimenya kira mutumia akeri riu ucarie muiritu mwega kule gicagi mundu mwega ungiota mwana kiome kio wiki meke ate uciagi karathi agiciria atiriri ningugarwa thirikari ruraya ningugarwa thirikari haha riu muiritu akwa ikaririo thia kirutwo kiru kia mbere muhunjia auje makoma ya thini undu ungi ni ati auje marithia mission mahotiga nyumba na ko mathia gwa tumia ngi akiru maundu akioni maundu akiri akimena oro amuhunjia na agitonya box ino engi ya mundu uyu no ngwiro undu wa magegania ngikulikiria ugo no totu ningwenda kururikia ni ati ona ndahikirio ni uria tomu ucio nake ni amenyire ria mokire guka magioka kuracia mwana kiocia akorira nake mameterete bara itura ni amenyire anake manyendete muno ni ndiariho to gwitona ni kure ni arayukia aikora metereire barabara makimwira ukundu ngitonya urenda gutunyana mutumia muracirie na mundu uyu ndo uyu nduchi which is yes riu ucio agarurire ngari yake una mandatonyire muci agurire ngari yake hau agicoka na gikinya Nairobi agiaisha ndege agicoka America ona ndahikanirie oririe mundu cia kwina kimuranjika ni muramenya woro uyu mugacoka mukanji kondu toyu ugu riu ni mutumia ni muturire gucoka guikarata na mundu tocio kwina undu tocio mundu wa mutumia ithi ni kurumikia ngai riu mwiri tu cia cokire kwandika marwa 1 2 3 marwa manana itacoketio na mamwe na ndia goikirie tondu ngitikirie na kironda kinene muno kiundu kiari thini wakwa kia family niro giaciarirwo thini wakwa tondu kamburi mundu angigiukani obici yakwa anjire ati ena thina wa family kana muingate kana na kaundu kana kwina issue thini wa family ona ikone guthiraji guthia kana guthia yako ndingithie ni nda cancer no nginya jikarethi thikirire mundu ucio ndimuthikiririe na ndimuteithie tondu ngai ri
nä ahå muno ndå ucio thä wakwa gå ka foundation yo ndå ucio wa gå tå ma atä ngå rä na må rigo wa families koguo må rigo wa family rä na wa gå cokanä families rä waciarirwo thä wakwa nä å ndå wa gä ko kä u gä kä kire ndeciria å horo wa rä rä hä ndä ä yo waheana rå gano rå u å rä a Ngai atharaga må ndå å rä endete na nä wona haha Ngai nä kuonania mwiritu ndarä mwega nginya matukå-inä marä a magoka tondå Ngai amå thara må rä erä we må thuri wa rå raya nawe githä nduona mwatharwo må rä erä tondå aga nginya å mwe wa kå må hikia no ngä tuä ria wega må no no å kore ona no å ko maica ma må hiki å cio nä mathå kire må no thutha å cio acokire kå ikio nä må ndå warä o wakuithä tie må tumia na nä athuaga atåraga mbaå na kira na pawaco nä atemete å cio rä u nä wacokire kå må ikia no thaka wake na kå rå gamba gwake na kwagä ra gwake å cio rä u nä wacokire kå må ikia thutha-inä piu na nä ma no å korwo na ruo rwa ambä te kuua na tagå rå ka na kä mbä må ng'ina må no na sister yake tondå mauga nä o mamå itithirie å guo nä atä no nyonaga na ngaroranga ona atä må ndå wa Ngai atä Ngai andonyirie å ro-inä å cio nä guo ae må rigo wa family to nä amenyaga thä inä wa future yakwa my destiny nä gatuä ka ya gå teithia families må no tondå family nä yo yumaga maundu mothe ni thini wa family guchipagwo ciana igacipa miturire yao ni thini wa family mamenyaga oro wa thogora wa muciari wa mundurume na wa mutumia makamenya oro wa family uanaga atia na riu muthi uyu ni ati ndikukoretwo tono na kengwiro ndumwe kaburi koma business ya ngomere anene muno angenda kundisengrate na athukie ona bururi wothe anjagiria thini wa families very true families ingiaga values families ciage gukori nyintanite kwage gukorwo kwina maundu macio no guka maundu maya mangi mothe na ona mabururi mara onaga manjiririe gutiganaga na maundu ma kuikania na njira njega na kurugama taithiri uta agikuyu na miru na andu a Kenya tugakorwo riu turi Africans mitugo itu wa mo Africa ora waturaga family uria mema ya ugitiro uria watwika atumia ni makwenyiria athuri yao na maundu mangi tamacio tura mandiko moigaga undu ucio ni wekire atia na undu uyu utwikite weirire tondu na kuo maburi mananja kora wathukire teneri na no mo maraturero maundu maya mothe orona maekuo undu ucio wathukite kwao tene tondu ngirora ta Europe niko kwanjiritie oro mwega wanjiritie thini wa Europe ugicoka guthie bururi wa America na kura kungi guothe kurundu ta kura kwa ikanda munene wa mweta wa Ephesus kura gwitagwo Turkey the current Turkey muthi Turkey ni Islam gutiri kindu ta o Christianity undu ucio uthiaga ugithiaga ukiuragwo niguo kiuranago ni ngoma na mithingi yanjagiria thini wa family uguo kaigua ati oko ni andu makinya kuikanagia na contract no wa kuikania na kuika ugatuika ndu naki nduri na kiria no ndi ari undu ndirendo muthikiriria witu amenye wati ni kuri maroho marutaga mawira ma gutuma ukore ati me kana mishie ni yathuka mishie ni yaragana na maundu maingi muno magakorwo mariho ni tondu ekidu tugaga atiri principle tugaga atiri the spiritual control the physical physicality gukuturiri ni kuri maroho na hinya controlaga kuma the quarters of the spirit mwena wa Ngai to controlwa ni roho mutheru na mwena wa kwa ngoma ni kuri maroma mapepo na host cia ngoma ile taga wira na i controlaga thine wa kiria uguo ni atiriri undu uyu ni ati Ngai ungirora no tulore example no tuthome mandiko tulore example ya yeni tugigithoma example ya mundu retwo Jakubu kiu ni kiambiriria mundu retwo Jakubu kiu ni kiambiriria kithini wa kiambiriria 31 rora 31 kiambiriria 31 rora 31 twambiririe cigana
no wajiri uthate photo ni nene muno Jakubu ri utanathoma ni atiriri Jakubu ri ni ati athire kwa Labani atumitwo kuni gwage mutumia na Ngai amutwara kwa Labani ri ni hari muiritu ria endete muno wetagwo Richo ni turari rugano rwa Richo ni ruguturuta oro wa families ati kwina Indian issues ira ikontrolaga kiru kia mbere ni atiriri Richo ari mwende mono ni Jacob toriona mundu urarutirwo wira 7 years ni wongetara kiranga ya kweaga o mwaka giothe ucokaniririe ugitue ndawari hai ngejikare wacha ugicokaniririe kiothe kira wonaga ugitue diary ugu niguo ari mushara waki mushara mini mushara thogora wa diary wa ndawari ya mundu reto Richo ari Jacob na mainda maria gwekagwo muthenya wo ikira gwekagwo ikiri ithe amikire shuo ikidwe ko waini kwina nigetha cenjanirio agicenjanirio moiki akiretro moiki ura mukuru weta worea na wana mandiko miganda mwendete ndete Richo nicho ni wendete muno ari moiki ura munini na HQC ire yari yacokire kugia tondu riu uyu nake ni aturite muno etereire muno makiria muthenya ura makaikania ni wona mahikania ndarorire acho ni kwanyuka piyo riu tondu aturite 37 years athia kai celebrate mutumia wa thutha wa go celebrate uyu nake ndarauga ni Richo ndarauga ni rea ona amwita Richo rio ndona achokire kuona the following day thutha wa gukoma nake athia arithithia mwirira atiriri to ni ukomire nake ri ni ati ni mutumia waku kuringana sheria citu na riu ngienda ningi utwike ni ukwenda ucio ngetha ningi akimwira atiriri thwiri muritu ra mukuru nginya mbeke atia ambia hike kuringana witu ra gwikekaga riu ningi akimucoka finally akimwira riu ngienda ningi no urutire wira miaka ingi mugwa iyo ni miaka 14 wecirie kamburi miaka 14 the wages ya 14 years ni tondo wa mundu ucio ndamwendete muno niendete Richo muno ugu kindu kia mbere ni ati Richo ari mwende ugu ni kuri mundu maybe ugaga muthuri enda mwendete ndu thogora wari wakianjiriria muthuri ucio ni amwendete muno ona ngithie kurora wendo ni wariho thinura ucokete gukorwo ri hori niguo nenda kuri thiru njuge thina wa Richo Richo ri thutha wa kuikio twana cokire kuikio agicoka akiaga mwana rohore wa cindanirie uiki wa keri ukiuka kumuima mwana gwacokire Richo amini mundu retwo Jacob wacokire gwika magongona niguo mutumia ura kagia mwana na finally akwire gikuo gia premature death na riu nikiondera tone na maandiko niki yatumire undu ucio wikike Genesis 34 irauga atiriri Rakeli niwe woete ngai cia mucii cia ithe Raheli Richo niwe woete ngai cia mucii wa ithe agicikira mathanduku-ini ma ngamira agacikarira na agacikarira Labani nioruririe hema yothe no ndacionire akiururia hema yothe no ndacionire ndacionire amen riu ri mundu wa ngai ni ati Richo ri ari na oro wa kunyintana na ngai cia ithe oguo predicament ya mundu eto Richo ni mathabo maithe endete muno mathabo maithe ni tondu riria macokire gutuika ni maraumagara riu Jacob oye mutumia wa atumia akeri na ciana ciake macoke kwao riu ni marauma kwa Labani muthenya ucio nirio mundu retwo Richo oire jamu icio cia ithe ngai cia ithe akihitha uguo ni kuga atiriri ni ari ndugu na nyamu ici ni anyintanite muno na nyamu ici na ndenda gucitiga number 2 ni kuga atiriri ni athathagia nyamu ici nikio gatumire oye nyamu icio cia ithe akihitha na ririo oririo ni ithe ndiria ku search awikarite tonio cia riri amwirire my lord ndingiota gukira
tondo ndina matuko matumia akimwenia yes akimwenia yes leo ri ningwenda umenye atiriri kira giatumire kugie na thina ucio wothe ninga iceithe leo ni kuri mathabau maturaga kamburi maturaga mathumburaga families na njukaga atiriri ona mundu angiuma gukuthi bururi wanja no coke okorwo ni kuri na irumi ituraga ni kuri na mathabau maturaga mathau macio tiga makanirwo ni andu mena maguta ma Ngai yes na macoke matuike destroyed na njira ya mahoya undu ucio no ugaguthumbura umaga haha wathi America ri kana wathi Europe ri kana wathi Canada koro guthiiri ugakora ngomeria irari guku ni irakwero kamwe yes irakwira karibu ona guku tukinyaga tondu kirumi na ngoma itire miaka acha tondu ni mahundu mundu athiaga me connected ni ta kindu gitagwo misposition kana arandu maigaga mukosi undu ucio ugakorwo riu ukiruta wira tondu halta riu muiritu uyu wetagwo Rachel thina wake munene muno ni ati ni ciari Ngai ciaithe yes Ngai ciaithe ni ciari muno reke ngwire wira uyu mundu wa Ngai muthikiria wira uyu ni kuri mutumia ni ndathite kuja Mombasa ndi mwarike mbere tene kanitha-ini fulani ngigia noro wa kwariko kuo ndathie ngikora mutumia wena thina atiganira muthuri we for 8 years yake nana 8 years completely muthuri arutaga wira guku kwa income tax guku kiria Nairobi mutumia na kiri wakitigitwo ku Mombasa na gitigo na ciana kawaida atumia matigo na ciana ni verere ya athuri mathiana ciana tondu wa miango yao na matamacio mutumia riu atigo na ciana no ura gwekikite ri niguo ndikari rugono ru ni atiriri ni ati ni kwari na undu wari ho wa kingoma undu wanyintitwo na mithega na mithaiga muthuri wanyintitwo na mithaiga ndamenyaga ndamenya niki akanyinto na akanyinto completely agathakirwo githemba ta kiu nimuka acha ni mundu ungi wananja mundu muka wananja aka destroy family no akwa ni urona oya muthuri ngiri ni acokira muthera after some time akimurekia no ro ucio gitigwo riu muthuri waturaga tari mutumia no ciongi riu ria ndacokire kuhoya tukika mahoya tukihoya Ngai yakire revelation Ngai yakiguriria niki twi maoyi ni makwihinga tonda mwire twinge thiko ithatu Ngai yakiguriria niki giekikaga riu thutha wa kumenya kira giekikireri na tugikia atakiri muthuri acokire gucaria mutumia niwe waurire thimu agicaria mutumia magicoka makinyintana magiuka Nairobi na andu acio ngari yakwa ya mbere ya gutwarithia nio mahaire Mercedes yetagwo 124 wandirisi yari ya maruni ni andu mari na indo ni mari arathime thutha wa kuona Ngai ni amacokania no muthi maturaga wega muno ono muthi mariho niguo no maturaga na family ciacokire guka wega muno tio ya mbere ni kwari nengi hembu iyo nayo mwiritu amba ni woete muthuri nake akamwika maundu na mainda bara muthuri ucio acokire twacokire tondekire kigongona nigongona ndekire ngiandika karatathi ndandikire karatathi mweno uyu maritwa ma mweno uyu na mweno uyu ngi maritwa ma mundu watunyanite muiki amini muthuri ngiandika ngika igongona ngita Ngai ngitinya karatathi kau gatagati na ngicina gaka ka mweno uyu na ngiaria ciugo ngiuga atiriri uyu turite anyintite muthuri wene na mithaigari ndahoya Ngai mahorane mahitanie matiganire borithi na iguo ekikire na Ngai acokira na mwana wa mutumia ucio aturaga Sunday school kwa kanitha kuria Hembu ira bacio ndari Hembu riu ni atiriri woro wa richo ni atiriri Ngai icio ici cia mapapauri na njira ngwiri mangi koro mahinguritwo ri ni marutaga wira muritu muno wa gukinyaniria maundu matari mega kindu kia mbere richo ari mwende wendo ndwari thina undu wa keri maina makugia ciana akiaga ciana tondu roho ci ni wagiragia ge ciana mundu retwo Jacob agika magongona make ni ntwari muthathia wa Ngai mutumia akigia mwana no finally richo ugithoma mwari uyu wa kiria wa 35 uthome kuma 16 iri ni ugukora gikukia richo premature death
akuire Yes. nitono wakuire mbere ya Rachel na atia ndakuire nitondo wokuru thutha wa kugĩa Joseph ni acokire muthenya uria aciaraga Benjamin iri niro akuire to bandu mathao macio nokorwo Jacob agithie kwao ni amerire akimera atiriri ngai akira Jacob atiriri auge indo ciothe ngai icio ciothe na migwanano yo yothe mari nayo ri matige murimo uyu mwena uyu Yes. to barathie bururi mutheru na ngai nare na gutwara na Jacob akamurathime riu ndu cio ni atiriri andu ni mathinaga muno makagia na mathina maingi muno na matoiniki ni kuri andu muthi uyu mundu wa ngai ni single mothers na matiere matuika single mothers ni kuri andu ni single fathers na family cia thukire na matiere matuika single fathers ni halters na mathabau mangoma makwaria na ni tugathi na mbere muno tugithomaga oro watiriri undu uyu ukaga ati no undu uyu ugiota kuninwa ati undu maundu mano maerekebicike na niguo matikae go continue thini wa muturire wa ciana cia mundu ucio no ukorwo ringi gwaku gutingiota kagwakika to ni maundu gwekikire no ningi undu uyu ni wega kunina ndukaruge ciana cia mundu ucio ndukathi na mbere ukore ati ciana icio nacio ni cianjia kugaya maundu maya na kiugo kiu kia mwisho no uthome ni 35 Genesis 35:16 Genesis 35 kiambiriria 35 mwiroreri witu 35:16 ni kurikiria turarikiria mwiroreri irauga atiriri Jakubu na andu ake ni moimire Betheli na riri mari o haraya na Efiratha ihinda ria Rakeli ria kuheo mwana ni ria kinyire nake akigia na thina wa guciara 17 kauga atiriri riria ruo rwa guciara rwari runene biu mutumia uria wa muciarithagia akimwira atiri Rakeli ndugetigire waheo kahi kangi 18 kauga atiriri no riri Rakeli ni gukua akuaga yes no atanatuikana agitua kana kau Benoni no ithe agigatua Benjamin agetire Benoni yes na Benoni ni kuga ruo Benoni ni kuga mwana wa thina ni thina riu niki ni roho wa thina ararekiria we ni guthia arathi no areta mwana thina no riu mundu uretwo itheri ni acokire Jakubu akiona aca no nginya akarora ritwa ritigutwarana na ciana ciake ritwa ria thina ria guthinika ati mwana uyu nginya ni gukua arakua acoke ningi atige ritwa ria thina atige kirumi gia thina iria agikieheria akimwita the man of the right hand yani mwana wa guoko kworeo yani mwana wa guoko kworeo ni kuwa gutorania ona ni mwathi haro iniri guoko kworeo ni kugutaga wira akimoyo ni mwana wa guoko kworeo etagwo Benjamin gitumi giki ni atiriri mundu wa ngai tutana hoya twere muthikiriria ndimwira atiriri njira muthikiriria atiriri ati we wanakorwo ina maundu maritu muno ma family na ndumenyaga kiumo kiamo to nindikanaga mundu wetagwo Karanja aturaga guku Ruthuri endagia thimu etagwo Karanja ri murata wakwa Karanja kuri hikanitie ri andu ara othe mahikanitie muci ucio ri matiaitukagia matiakinyiga 40 years amwe makuaga na 30 something matiaitukagia 40 years ya birth ara mahikanitie muci ucio ni gwakwite andu atatu mahikanitie maikite iritu muci fulani ni muci umwe na riu uyu Karanja aikanitie kuo mainda bara Karanja ndamwirire tuwika kigongona tuote kweheria maundu macio ngai na amenyithirie ri Karanja agituika mbisi mara na guku maundu maingi muthe watu atuite tugaeka kigongona akakorwo ndariku finally ura gwekikire ni atiriri Kamburi ni ati Karanja ni acokire kugia na kaundu kari kari thutha wa rurimi kanini tu kaimbaga kaumaga na daktari akimwona kamweka simple surgery tu daika kidogo karuto nangira Karanja atige guthii thibitari twambe tuikeba oya magongona totiki ndu urgent no ati ndu urgent no Karanja akijira atiri daktari ucio ri wakinya atari onekago mainda macio ndonekaga all the time no rona riu ningi muhoera magakacio na agithie ondora wari nari na 39 years orora ari magegania ni atiriri ni athira agitemo akiruto kanyamuka wega na agitumo na agiukira
ona mutumia akinjira ne monana na ni mwega no recovery athire ena kisugusugu kiasi ashoke release after some maybe after some hours na tukirikania no rocio no wachokire gwituika atiriri ne agia complication ya ndawa cia thieta ile kirito akigia complication tondu ena roho uroiga uraria akigia na mundu tare yakue akigia na complication no roho amana ati karanja remire thibitari yo ari wakuma kundu gwitagwo ni gukua akuire na akuira na 9 years uguo ni maundu mekikaga mari thutha ni mo tugathi na mbere kuguria muthikiria bitu au tuteithika na ngai eke maundu magegania amen na maundu manene amen tuhoere amen leo ndenda muthikiriria nguhoere we na maundu managuthinia magakorwo ni maritu ndenda witikie ngai ona kuri uri na ngwira ati ndugathie na mbere tukiaragia oroyo wa ngai mwega na we wina undu wa family cia nathukana na muturire muritu ndenda ngwira ati ngai ni mwega ona we wina mathina ma mithemba mianya ingi one wagi wa wira na maundu magitamacio na ringi guthina ntondu wa maundu mana ona wingi na ungi moka kono mukaiona kina maundu maingi tamacio ndenda guoero muthi uyu ngwira atiriri na ngwe encourage ngwira atiriri ngai tutumikaira ngai moyokeku ene gukinyiria ona o murwaru kana wina mathina oro mothe twitikie ngai maindire maya na nginya gucoka gwike maundu mamagegania na kurathime na muture waku garurwo ni ngai thini wa ritwa Jesu Kristo reke tuoye amen ithe witu thini wa ritwa Jesu Kristo ndagucokiria ngatho mwathani toro turaga muoyo ni wega ni tondu wa muthikiriria witu wa TV ino itu na ningukura ni wega muno ngai ithe witu ni tondu wa ndungata yaku Kamburi ni tondu andu aingi mana teithika na magacoka makona ngai na njira nene thini wa mitambo ino na iko ndahoya mwathani thini wa ritwa Jesu Kristo muthikiriria witu kuria hari aria me thini wa bururi witu wa Kenya na aria me maburi-ini manja ithe witu ni makinyirwo ni wega waku muthenya wa umuthi ngai ithe witu romaririkana no meke maundu mamagegania ni wega mwathani tondu ni twete grace na anointing na wako waku wa gutwika atiri mwathani ati ni thogora ora Kristo arutire thini wa mutharaba ona mwito waku wikira thini witu no kaiga ati ni twete maguta mwathani ati kira tugakania guku thini gakani iguru ndu wa wothe tugetikania guku thini mwathani ugetikania iguru na riu thini wa ritwa Jesu Kristo ra mutura muoyo mwathani ndahoera family ino irathinika ni kuri ciana mwathani iraria thina ni tondu ithe na ithe wao na mami wao ni mahitanitie ningi ngai ithe witu matiuĩ ni undu uriku mwathani utumite mahitanie maturaga na maundu ma mathina matiuĩ thina ukaga atia na ni kukoretwo kwina maroho mari behind matamamenyaga uthe ithe witu mwathani ritwa Jesu Kristo ni tondu wa kigongona kia mutharaba mwathani na ni tondu wa thakame ya Jesu na wikirite thina witu ithe witu ndahoya thini wa ritwa Jesu umuigwire tha mutumia uyu umuigwire tha muthuri uyu mwathani na wigwe kiriro gia ciana ngai ithe witu turarigirwe kiriro gia ciana kia mwana wetagwo wari wa Haga ukigwa kiriro kia mwana ucio mwathani no gicoka gituthura kithima kia mai weru-ini ndahoya thini wa ritwa Jesu Kristo mutura moyo mwathani ugatura kithima kia wega waku iguru ria muthikiririo muthi uyu mwathani niguo mucio ucio gia thayu mucio ucio gia riumiriro mucio ucio gia wega waku mucio ucio gia gutorania ina wa ngai utore thini wao na niguo mwathani utani waku wonekane thini wa ritwa Jesu Kristo ana mena mathina na magite mena maundu maingi mara mathumbura mwathani ro maigwira tha umacokanirie mwathani na wega waku wonekane ana na une single mothers mwathani marathina na matiuĩ mekorora kwa ithe witu na nundu wahanikire mwathani na ringeti kwenda kwao mwathani mageretie muno na ngini mageretie ithe witu gucokaniria mĩciĩ yao no ngicoka ukirema tondu wa magongona mara maturaga thutha mataramenya ma muthemba uriku ngai ithe witu uromae thayu uromae gukinyanira uromairigira na wega waku ara mangiota gucokanirika ithe witu uromacokaniriria nitwaruma ngoma cia thina guthinikana gutangika thini wa ritwa Jesu Kristo ndira muturire ya andu aya mwathani ndaria kirathimo giaku kiumite thini wa haturi ithe witu nginyagia mĩciĩ-inĩ nginyagia ame bururi wa nja na ame guku utugi waku wonekane niguo mwathani ure kuonania gwaku ari andu aku no coke umarathime na niguo ngai ithe witu wega waku wonekane na ni thini wa ritwa Jesu Kristo amukirai wega wa ngai amen riu ni ihoya riega muno na ihoya ri hinya hindi mwe Daudi ni mathire mbere ya ngai na makiona hinya wa mahoya ni ngwenda mutungatiri tutigire namba yaku ya thimu ni undu wa mundu ngenda kwaraniria nawe na mutungatiri ni ariukaga
Uguo no utuhe namba yaku officially. Yes. Namba yakwa ya thimu ni 0720 0720 35 56 59 59 0720 35 no 35 56 59. That is 35 yes 6 59 na ngai ni mwega ngai tu akorathime muno na mange kurome yakui Nairobi no ndi makaribishe kanitha by the way ngenda guka kanitha wiko na hau ni ndi na obici yes kanitha wi Kariobangi roundabout withie kwa na tora haruruka uthiete Ndandora ona kathani kuona uria hau roundabout kabisa withie kurikiria ndaraca nini ndukuna rwiri rwa Nairobi river kanitha wi hau iguru ria nyumba yitagwo trade center au ni onga ya twete gikaro na otugo ndegane ati Sunday ya ruciu amini Sunday ya iroka niyo ya gatatu ni kanitha mweru yes no turena ngai ni mwega ore tungika fellowship kiwanja kama ya kiwanja kiari hau na ngai nya shokete akale andu tone monete ciama niguo na mawira niguo mona inya wa ngai magoka na uguo turawa ya ngai nawe ungikorwo ringi wina giti giaku giti niguo very true turenda iti kimwe tu giti tugure ona mungu riko na ite ciake cia ititi utauthagira niguo nacio nyumba no turenda tugaikara kanitha-ini nginya kurathime ona indo no turenda na turenda ngai na gutwe amen guti wa wira amen yes cia kuunjia niguo magita macio na turesikia ngai na gutwe niguo ninge no gakuruta wira wa ngai andu aria moi benefits kana faida iria yukaga thutha-ini tondu wa kuruta wira wa ngai matikoragwo mena thina hindi ria marero maruta wira wa ngai ninge no wega kugura kindu nyumba-ini ya ngai hindi tuguthi na mbere gusupport mutungatiri na nigukorwo ngianirira uhoro ucio muno tondu ni nyendete kwanirira uhoro koni nyumba ya ngai no ko weterirwo o wike kaundu kanini tu nigetha undu ucio urakugia ukweherere na tondu mutungatiri atutigana namba ya thimu ngenda kumenya uhoro makiria no thimu kumuhurira na tukirikia namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na ngai witu amurathime amen